Nĩ ndogo njirũ na nĩnĩmbĩ cia mwaki kuma kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka mĩkondoro mwena wa Makongeni Thika. Mathaa-inĩ ma thaa inya nĩguo mwaki ũrerĩkana ũtumũkire aruti a wĩra marĩ kĩganda-inĩ, na kũringana na arĩa meyoneire maumũrũrũkire makiugaga mbuna magĩtagia ũteithio. Ĩno kĩrĩ hathara theri haha gatakĩrĩ kĩndũ marata tondũ matiresi gatirĩ kĩndũ haha marota tondũ ona nyũmba yothe ũguo yamomoka rĩ hatakĩrĩ kĩndũ maroka kuona hatakĩrĩ kĩndũ maroka kuoya haha. Ũngĩrora thutha wakwa kwĩna thingo igwĩte, koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaki yumire thingo imwe nĩ ire na ciagwa, koguo nĩ kũrerĩkana kwahota gũkorwo kwĩna andũ makwamĩte kũu thĩinĩ. Ona gũtuĩka aingĩ nĩ mahonokire, atano marerĩkana mauma na ngũraro njũru makĩria ciĩga-inĩ itiganĩte cia mwĩrĩ, magĩteng'erio mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kũrĩa marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhonokire. Mwaki ũcio ũrĩa ũkũhanaga harĩ arĩa mauma haha mbere-inĩ rĩ, ona arĩa mauma kuo thĩinĩ, hena andũ maumire kwanza haha hauma mũndũ ũkũhĩte. Tũngiuga nĩ ũrĩa mũndũ ahea from 100%, ũcio mũndũ mwĩrĩ wake akũhĩte 80%. Tondũ ngothi ĩgũitĩka ũguo nginya mũndũ ũrageria kũmũnyita ũrarigwo mũndũ ũyũ kũmũteithia atĩa rĩu twarie ũma. Angĩ ũkona gũkũ njuĩrĩ nguo cinyitanĩte andũ nĩ makũhĩte reke ngwĩ. Uma mwaki mũnene makĩria muona ngari cia thima mwaki mũgwanja nĩ iremirwo kũũhoria, thirikari ya Kiambu ĩgĩcũngĩrĩrio gwĩtia ũteithio kuma Murang'a, ta ũrĩa MCAs a Kiambu John Njiro na Ken Tams Mwangi maratarĩria. Twĩna mũbango ũcio tũrenda kũria andũ a department ya fire makomongere andũ nyingĩ tondũ kũrĩa ngari kuura maĩ nĩ kũnene no nĩ ciahota tondũ matirathiĩ kũnene. Twĩna hydrangea ũkĩambata Ndero Mountain ngĩara Bidco, koguo na mwena ũrĩa tũkuongerera no andũ a fire nĩ mageria mũno tondũ nĩ marehe maĩ maingĩ manyitanĩte na andũ a Thika Water na ona kambuni ya Thika Water nĩ atuteithia mũno tondũ mwaki ũcio twahota kũũhoria. Nĩ kumana na mũtino ũyũ atongoria rĩu marahoya kũgĩa na inyuĩro cia maĩ ma thima mwaki makĩria, makambuni namo makĩũrio gũthondeka njĩra makĩria cia rĩũrĩro nĩguo kũhonokia aruti wa wĩra rĩrĩa mũtino ta ũyũ wahanĩka. Nĩ wega mathondeke exit cia kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũgwati. Tondũ ta rĩu kĩganda gĩkĩ angĩkorwo gĩtiuma na exit rĩ no akorwo harĩ na ũgwati mũnene mũno na no gũkorwo kwĩna andũ mangĩkorwo aingĩ maumĩire gũkũ thĩinĩ. Ona gũtuĩka niĩ ngĩkinya haha nĩ ndũnganire na kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte gũkũ thĩinĩ gĩkiugaga mbu. Koguo no wega twĩre ene iganda ciothe cia gũkũ mekĩre exit, na nĩ ngũhoya thirikari ya Kiambu tũthiũrũrũka iganda ciothe tũthiĩ tũkĩroraga kana nĩ mekĩrĩte rĩũrĩro kũngĩgĩa ũgwati. Mũndũ ũmwe nĩwe wĩkĩrĩtwo mũkonde gũkua kumana na mũtino ũyũ, na mbere ya gũthiĩ rĩera-inĩ mĩhang'o ya ũhonokania no ĩgũthiaga na mbere. No hoe ona nene aitũ thirikari-inĩ makorwo magĩthiũrũrũka iganda-inĩ ciothe gwĩka inspection, gasi ici kũmenya kana irariki kana itirariki. No ũhoro wa kana nĩ kũrarikagi kana gũtirarikagi, hau no njage kũruta ũira waho. No ũmora rĩ naguo nĩ atĩ ona thaa ici kũrĩ ona mĩripũko ĩraripũka gũkũ thĩinĩ, koguo kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩtũngi mĩingĩ ya gasi kũu thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.